Miaka mũgwanja thutha wa Kenya kũrũgamia ũthondeki, wendia na ũhũthĩri wa mĩnyore ya ũkui wa indo citiganĩte, rĩu rũhonge rwa ũramati wa marĩa matũrigicĩirie NEMA nĩ rũrũgamĩtie ũhũthĩri wa mĩnyore ĩrĩa ĩhũthĩkaga ũngania-inĩ wa gĩko mĩciĩ-inĩ. NEMA yarutire nothithi ĩno tarĩki 8 mweri wa kana mwaka ũyũ. Mĩeri 3 ĩrathiĩ gũthira, NEMA nĩ yarutire notithi ĩkiuga kuma mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ wa 7 maratathi marĩa tũhũthĩraga nĩmo flat bags nĩ megũtiga gũtũmĩka gwĩkĩra gĩko kĩa riko-inĩ kĩrĩa kĩa mahuti marĩa wet, gĩko kĩa mairio na mahuti ma mboga, kĩu gĩko gĩothe gĩa kitchen rĩ kĩagĩrĩire gwĩkĩrwo iratathi rĩu rĩretwo biodegradable. Kũringana na watho wa ũramati wa gĩko gũtirĩ gĩko kĩagĩrĩirwo gũtwarwo ciara-inĩ. Susan Letuya, mũngania wa gĩko, akiuga NEMA ndĩhotete gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Ũrogote mairio kando na ũrogote ici dry waste kando, ciothe ũgũcitwara dump site ya Dandora. Gũtirĩ na material recovery facilities iria counties cirũgamĩte. Thaa ici noguo marenderea gũthondeka regulations cia MRF icio citirĩ kuo. Watho wa sustainable management ugĩte atĩ mahuti marĩa tũratuta mĩciĩ yanyu tũbatiĩ tũcokie mahuti macio me kĩndũ kĩega. Ta rĩu no macoke me fertilizer, no macoke me akorwo nĩ kĩndũ ta akorwo nĩ plastic igathondekwo igacoka kũrĩ we ta itangi rĩa maĩ kana njagi ya maĩ kana kĩraĩ. Na thikũ igĩrĩ thutha wa watho ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra, ongania a gĩko moigĩte no kambuni ĩmwe hetwo wĩra wa kwendia maratathi maya. Iratathi rĩrĩ rĩtironekana o kũndũ guothe, rĩ supermarket ici nene na supplier nĩ ũmwe. Supplier ũyũ nĩ kũ-import ararehe kuma na nja. Koguo thogora ũyũ rĩ ũgakorwo wĩ igũrũ tondũ no mũhaka ũrĩhĩrwo freight, ũrĩhĩrwo ndege kana meri na kũrĩ na bado import tax ĩrĩa ĩrekĩrwo hau. Koguo iratathi rĩrĩ rĩngĩgagũkinyĩra rĩ ũgakora nĩ rĩathĩ igũrũ mũno. Nĩ ũndũ ũyũ moigĩte kũrĩ na mbũ kũrĩ Mũkenya akĩigĩrĩrwo mũrigo mũritũ wa thogora wa igũrũ wa maratathi maya. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, iratathi rĩrĩ rĩroka na bei igũrũ mũno. Iratathi rĩrĩ tũhũthagĩra rĩa kawaida, ona wathiĩ gwaku riko-inĩ nĩ ũkũrĩona rĩũkaga na ciringi 15. Rĩrĩ biodegradable rĩroka na ciringi 83. Kwa ihinda rĩrĩ Akenya makĩrĩha ciringi 100 nginyagia ciringi 400 oro mweri kwamũkĩra motungata ma ũngania wa gĩko. Andũ nĩguo mena mathĩna, rĩu mũndũ arakũria nĩ irio ngũgũra, nĩ mũtu ngũgũra kana nĩ iratathi ngũgũra. Kwĩ andũ ona gũkũ Nairobi 100 nĩ ekũrĩa agũre thũkũma cia kĩbaũ, tũmaguta tũnini. Rĩu nĩ iratathi kũgũra rĩa 80 kana nĩ kũrĩa. Na kuona kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ kambuni gũkũ bũrũri-inĩ ĩrathondeka maratathi maya, NEMA nĩ yũrĩtio kũheana ũthuthuria wa wagĩrĩru wa marĩa marendio. I had tried to find out if there are already standards in Kenya for making these biodegradable bags from KEBS. Apparently, I stand to be corrected, looks like KEBS do not have standards for these biodegradable bags. So we don't know whether what is being imported or any other person who decides to be a supplier of the so-called biodegradable bags will be having the specs from KEBS to actually verify for us to find out whether it really a biodegradable bag made from biodegradable material. Maratathi maya matwarwo kũrĩa tũteaga magũikara mĩeri 6 magĩgathira, na mĩeri 6 na o mũthenya nĩ tũitaga mahuti kuma mweri 1 January nginya mweri 31. Nĩ kuga atĩ kũrĩa tũtwaraga mahuti gũgũthiĩ na mbere na kũiyũra takataka na takataka. Maratathi marathondekwo na cassava kana starch. Arĩmi no merwo makũrie cassava icio nĩguo cikorwo ci available na locally nĩguo thogora ũkorwo wĩ thĩ. No wona watho ũyũ warutithio wĩra, Letuya arĩ na uge ũyũ. Wona watho ũyũ wathĩ na maratathi macio ti available na ona ti affordable. Rĩu ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩ andũ aingĩ matikũhota ku-afford service ĩno ya waste collection. Rĩu mũndũ arĩũkĩraga ũtukũ agathiĩ agate bara-inĩ handũ rĩrĩa ataronwo nĩ andũ. Koguo gĩko nĩ gĩkuongerereka barabara-inĩ, matũũra-inĩ maitũ, ona street-inĩ. Kũringana na gwĩ bata NEMA ĩmũrĩke ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ straw, thani, ikombe, iciko na cuba cia plastic iria cihũthĩkaga rita rĩmwe na gũcoka gũteo. Foil icio citirĩ na ũndũ cireko na recyclables na nĩguo ciendirio ma supermarket.
nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na regulations cia kũ replace indo ta ici. Ningĩ ũgakora bũrũri witũ nĩ ũtuĩkire tarĩ dumping site ya indo iria itarĩ recyclables. Ona warora indo iria ciohaga ma TV na thimũ nĩ styrofoams iria citarĩ recyclable. Koguo nĩ kwagĩrĩire kũ-investigate every waste stream tondũ nĩ nyingĩ mũno ciradumpwo gũkũ Kenya na citirĩ na ũndũ cireko. Na nĩguo kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie gwĩ bata Mũkenya gwĩciria gĩko kĩrĩa arakorwo akĩruta oro mũthenya. Niĩ nguaga cuba ya maĩ ngarifill, ndũngĩngora ngĩgũra maĩ ma cuba. Twagĩrĩire o mũndũ ecokere take responsibility. Umenye waste ĩrĩa ũragenerate ĩrathiĩ kũ na ũratiga wa choke environment atĩa. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ĩgĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.